Kiriro gĩkĩ kĩa arĩmi a iria kĩerekeirio kũrĩ thirikari kũmaura mũrigo wa thogora wa igũrũ wa irio cia mahiũ, kuona maratara hathara kumana na thogora ũyũ ũrĩa wakĩrĩirio nĩ wendia wa irio cia mahiũ itakinyanĩirie ikĩro. Moritũ marĩa maratũgũmĩra nĩ rĩrĩ, nĩ irio kũgĩa goro na itirĩ na quality ĩrĩa njega. Tũkagũra irio, no irio icio na wahe ng'ombe itiraruta iria, na irio cina goro mũno. Yagĩrĩire gũtũrora, tondũ tũkĩmĩthura ĩno rĩu ya Ruto, twamĩthuraga tũikie kĩ, na yarĩ bottom up, rĩu ĩrona tarĩ bottom down. Kwoguo nĩtũcenjerio kaũndũ hagerwo harĩa hekũgerwo, watho ũkĩgere harĩa ũgeraga, nĩgetha ũrũngwo, nĩgetha ona ithuĩ tũkĩigua atĩ twathurire thirikari ũrĩa yatwĩrĩire nĩguo ĩrahe, no tũtige gũthiĩ vice versa. Akĩarĩ arĩ kĩharo-inĩ gĩa Gĩthũngũri mũmbunge wa gũkũ Gathoni wa Mũcomba, nĩarĩire arĩithia a mahiũ kĩganda gĩa gũthondeka irio cia mahiũ kĩrĩa gĩgwakwo ĩka-inĩ 50 cia mũgũnda wa Waruhiũ, na kĩarĩka gĩgũkorwo kĩrĩ rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ ya iria ya Gĩthũngũri, kuona ĩna muoroto wa kũrũmbũiya arĩmi oro hamwe na kũgacĩrithia gĩkĩro kĩa iria. Kama hiyo aggregation center inajengwa ya avocado, mutengenezewe factory ya animal feeds ambayo itakuwa inamilikiwa na GPC, kwa sababu GPC inaonyesha ya kwamba wanajua maneno ya wakulima. Tukijenga aggregation center next door, kwa sababu tuko na 50 acres, tuweke factory yetu ya animal feeds. Kamishona wa Kiambu Mwayesu Darusi augĩte ũrĩmi wa iria ũngĩhũrwo njeki ũrĩa kwagĩrĩire na gũthondeka mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, ũnyui wa njohi cia ndũgũgio na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩ ũkũhuka. So, ukitoka hapo, ile sifa, ile akili tumetumia katika kujenga GDC, changia hiyo akili kwetu, tuchape adui ya pombe. Vijana wetu waokoke, vijana wetu wawe tegemeo la kesho, vijana wetu wawe watu ambao heshima ya Mkikuyu itazidi kudumishwa katika nchi yetu. Arĩmi arĩa marĩ rungu rwa thothaitĩ ĩno nĩ magathĩrĩirie maciaro ma ngwatanĩro ĩno. Mũrũgamĩrĩri mũnene wayo Gĩtaũ Wambũrũ akiuga muoroto wao nĩ kũguna arĩmi arĩa rĩu mongererekete kuma 25,000 nginya 33,000 thĩinĩ wa mwaka ũmwe, na kwĩhokeka na ũigithia wa arĩmi ũrĩa ũmahotithagia gũkinyũkithia makinya ma bata ma ũthii wa na mbere. Mwaka ũrĩa twĩrĩgĩte wa 2022, tondũ tũthomaga mathabu ma mwaka ũrĩa ũrathirire, twaheanĩte dividend ya mirioni 141, na ũmũthĩ nĩ twaheana dividend ya mirioni 212. Hena wongerereku wa mirioni 71, kwoguo members nĩ marona hena growth ĩyo yonekete. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waithĩra Wandua T.